Kirabu-ini kia The Exciting Place mwena wa ITHARE Gichugu kaunti-ini ya KIRINYAGA ni kuwa Abithaa umwe wa borithi uria wikaine ta Stanley Ithiru wa ceceni ya borithi ya Gilgil akorereirwo akiendia njohi kirabu-ini giake ona thengia wa gavana wa iguru kuruta watho wa kuhingwo kwa irabu ciothe o undu umwe na mukana wa munini wa mutongoria wa bũrũri Gachagua wa kuga gutire Abithaa wa borithi wagirwo gwikuruhania na thũgũri ya njohi. Agitongoria mũngũria ũyũ County Commissioner Alaso Hussein ũnyitanĩire na Minister wa mbeũ njĩthĩ na mathako Dennis Musemi nĩeranĩire atĩ Abithaa ũyũ nĩ egũkorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Sasa maofisa wetu wa polisi wako ndani wanachukua ile pombe, yeye mwenyewe amekamatwa na tutahakikisha kwamba atapelekwa mahali ambapo inahitajika. Umuthi tuyabethare nitweka crackdown ya mbathi ni wa Kirinyaga turambiria exercise ino twambiria exercise o Jumamosi. Musemi augite gutire kirabu gitikiritio kuhingurwo kuona mihang'o ya guthurima no irathie na mbere o nginya riria gavana wa iguru agathana irabu ici hingurwo. Turera ekari monde makirinya mundu ena mbanda kabingure mbaka nda akora akiendia njobi o nginya riria muthenya uria gavana akuga mba ibingurwe na exercise ya vetting ni irathi na mbere turambiria ira kiroko. Abithaa uyu hamwe na njohi yake matoirwo ceceni-ini ya borithi ya Kienyaga etereire kuhingũra thitango na gukinya igoti-ini muthenya wa rucio na gukinyeria riu maabithaa atano a borithi nio maikĩtio ngono makiendia njohi. Ihinda-inĩ riu nake mutabari wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Fredrick Shisia augĩte matiracoka na thutha mbara-inĩ ĩno akiuga mbere ya ikuũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbara ĩno nĩ ĩraciarĩte matunda kuona ĩrarĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 75 harĩ 100. Shisia athiĩte na mbere gũkinyĩria atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũgwĩtĩkĩrio kwendia njohi, oho akĩongerera atĩ gũtirĩ Abithaa ũrĩthamagio maũndũ ma ĩtana ĩndĩ no wĩra arĩtigithagio. We have had to push for officers to be accountable. If your area is found to have a prevalence of this poisonous alcohol, you are put to task. Yeah, some of them have had to be interdicted. Shisia uria ũkwaragia kaunti-inĩ ya Nyeri augĩte mũhĩnga mũnene mbara-inĩ ya njohi nĩ ethano ĩrĩa ĩrahũthĩka harĩ ũthondeki wa njohi njũru, no nĩeranĩire atĩ nĩ magĩte gĩikaro na athondeki na endia njohi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia arĩa marathondeka na kwendia njohi thumu. Ethanol is supposed to be meant for industrial use, but how it gets into possession of the manufacturers of illicit brew is something that puzzles us. Gĩikaro kĩrĩa munini wa mutongoria wa bũrũri Gachagua arabangĩte muthenya wa rũciũ mwena wa Nyeri kĩa macibũ nĩ gĩtĩrĩtio kumana na kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, ĩndĩ macibũ nĩ maririkanĩtio marĩ na ũigĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ITHARE Gichugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.